Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere. Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere. Kemiti watatageuka kenengera ngirigatu. Kemiti watatageuka kenengera ngirigatu. Nina wakinageuka akenengera matano. Nangero watogoshoko kanjokera na marua. Nomere yageuka ne madina manjei. Nomere yageuka ne madina manjei retauni. Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere. Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere. Kemiti watatageuka akenengera manadatu. Nanina wakinageuka kenengera matano. Nina wakinageuka akenengera matano. Nangero watogoshoko kanjokera na marua. Nangero watogoshoko kanjokera na marua. Nomere byongirangeuka ne madina manjei. Nomere byongirangeuka ne madina manjei retauni. Kabisa so etago mudura kuria manakora kwa mwisho wa reri etago Kajiri Kariuki ribode tago twendi wakwa tobata kuri nganga wajiro gya tuthomera mohoro na njira nguhe twirire muruko meni arikia ukiuga ne akirekereria ndomereri tugicoka tukenegeda tuthio na mbere na tabarira ya kuihuria muthenya mwega wa tariki 15 mweri uturi wa mugwanja cianditwe wega tha kenda cia hwaini. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakaemode nemotare Inoro FM O Miaraho Inoro Miaraho Da kenda cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Andu makiria ma 1,500 nio maikitio ngono magicukirwo mahitia ma ucogeri unyitani wa kiahinya undu umwe na uthukangia wa indo hindi ya mirurungano iria irigite guku bururi-ini. Minista wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen oigite hari kwirwo acio 71 magomeirwo ni thitango cia ngero cia wikinae wa itoi. Amwe na uguo oigite no marathuthuria andu aria marekwo kuheana uteithio wa kimbeca kuri arurungani niguo gutabania uthukangia wa indo hindi ya mirurungano. Arising out of these unprecedented attacks, close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges including terrorism, murder, robbery with violence, sexual assault, arson, malicious damage to property, and targeted attacks on strategic national infrastructure. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units, while 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. We commend our security agencies for foiling further destruction and wish a quick recovery to the officers injured during this unprecedented violence. Ihinda-inĩ rĩu minista oigĩte andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthũ wa Sabasaba, ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Kwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ akomithĩtie andũ arĩa macinire ceceni cia borithi irahinga 16 guothe bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo yerĩ. The 42 are for the two days on the 25th of June and 7th of July. On the 25th, the numbers recorded, an official recorded by National Police Service is 17. On the 7th, it was 25.
Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ biacara nyingĩ ithiĩte na mbere gwĩkururia kũrĩa taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo rĩrĩ gũkoretwo na wagagu wa mĩrũrũngano. Onjoria aingĩ moigĩte kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru biacara ciao ikoretwo ikĩandĩkithia hathara theri. Oho ningĩ nĩ makũmithĩtie imaramari iria ikoretwo igĩtharĩkĩra na gũthũkangia biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano kuma kũrĩa Kajiado. Kabi nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie nĩaratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matarĩirie gwĩkururia kwa wonjoria kiumia kĩmwe thutha wa mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Njĩtagwo Francis Ngugi. Mũthenya ũcio warĩ wa Sabasaba ndwarĩ mũthenya mwega. Although Ngai nĩatũteithirie twahotire gwĩka tũrĩho. Amwe nĩ magĩthire nĩ ũndũ wa mĩtino ya marithathi, angĩ magĩtuĩka cionje. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya economy nĩ ĩthiĩte na thĩ mũno nĩ ũndũ wa maandamano macio moru. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩra atongoria twĩnao kwambĩrĩria ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ anjari andũ arĩa twĩnao, nĩ tondũ thaa ici tũraria nginya ona mwana ũtarĩ mũciare angĩigua rĩrĩa maũndũ maya mahiũ no ũgenda kaume aikare o kũu gwĩkwo no kũhoteke. Marĩtwa njĩtagwo John Seuri, ciamani wa thoko ya Ngong'u. Kĩrĩa gwĩkĩte kuma thikũ ici maandamano manjia gwĩko, biacara nĩ ithũkĩte, gũtirĩ na wonjoria, era rĩa wonjoria rĩgathũka, ona ithuĩ twĩhori wa biacara citũ cikaritũha, na biacara citũ tũrutaga na marũni. Rĩrĩa tũkuona maandamano magĩthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria, handũ biacara citũ ciũkĩre nĩ gũthũka cirathũka. Tondũ rĩrĩa kũrandamano nĩ akora maroka, na andũ akora acio manyitwo, arĩa matarĩ akora nĩo maranyitwo. Ithuĩ tũngĩũria maũndũ ma maandamano mathire, rĩera rĩa wonjoria rĩcoke. Matarĩirie ndeto ĩrĩa meyoneire na maitho nĩ ya kĩeha kuona ona wonjoria wa bũrũri no ũrathiĩ wĩkururĩtie, na mũno rĩrĩa ahũri biacara mekora gĩterenge-inĩ gĩa kũmomorerwo na kwanangĩrwo indo ciao cia biacara. Indo icio cia mũndũ ũcio iranangwo rĩ, Ngai ũmũhete kanya kau ga kuonjorithia, na rĩu aya maroka kona ngari marakorwo makĩhĩtia na nĩ economy marahũra, ĩgakorwo ĩkĩhũrwo na mbara nene mũno. Ndiona wonjoria ona ũgĩtuĩka nĩ ũgokĩra no tũtĩki mĩaka ta ĩrĩ nĩgetha wonjoria ũcoke harĩa ũrarĩ, na mawĩra mau mandĩkĩte o mbeũ njĩthĩ taho. Ona tuĩkaga tũrakĩigua ena guoko kwa tuĩka arĩa nĩ ũteti wa kũrehe ngurubu cia kwananga biacara ciene, tondũ maandamano ma last year gũtiagĩrĩ indo cia thũkire cia mũndũ, anake acio maugĩte marathiĩ mbunge na nĩguo mathire, gũtirĩ indo cia mũndũ cianangi. Moretie thirikari kũhingĩria mbeũ njĩthĩ wendi wao nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno kaimana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Tũtirihĩre kũrĩa Kiambu kũrĩa mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya atongoria arĩa maraiga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura hĩndĩ ya ithurano nene. Moigĩte mĩario nĩ ũgwati harĩ thayũ na ũrũmwe wa bũrũri, makĩenda atongoria kundra tũnua ithigĩ na gwĩthema kwĩtithia Kenya. Ĩndĩ ambunge Elijah Njoroge Kururia arĩ Ng'ang'a Njũgũna Kawanjikũ moigĩte President William Ruto akahotana na njĩra ya waragania hatarĩ kũiyĩrwo kura. Mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir Fatuma Abdi Jeho nĩwe wa ica ikuhĩ gũtuĩka mĩario ya kuga atĩ nĩ makaiyĩra President William Ruto kura hĩndĩ ya ithurano icio nene kuma kũrĩa Kiambu. Werũ wa Mwangi agĩtũhingĩra matemo ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mĩario ya mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho ya gũkaiyĩra president kura nĩ kũmithĩtio nĩ mũingĩ mwena wa Gatũndũ ta mĩario ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro na ĩrĩa nĩ ũgwati mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na no ĩrehe ũndũ mũru mũno kana ĩnyanarithie mwena ũmwe wa bũrũri ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ arananirie mbica ya mwena ũcio wa bũrũri atĩ no maire kura no matingĩhota gũtetera William Ruto. Ũhoro wa gũthura andũ na ũhoro wĩgiĩ mwahu nĩ ũtũreheire thĩna mũnene mũno makĩria, na kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno nĩ mũndũ ũrarutĩra mwananchi wĩra. Ona ambunge arĩa maranyita thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magithĩtie mĩario ĩno kĩene makiuga atĩ matukũ ma ũici wa kura nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tondũ nĩtũraiguire mũjumbe wa kũrĩa Wajir akiuga atĩ president nĩ kũiyĩrwo akaiyĩrwo, kwenda kũmera no Kenya harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩiyĩrwo kura. Koguo angĩkorwo president nĩ akahotana nĩ akahotana nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa magathiĩ kũmũikĩria kura na we are certain. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũhĩndĩ Gatũndũ ya rũgongo, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njoroge Kururia maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri agacokio rita rĩa kerĩ nĩ wĩra wake gwĩkũranĩra. Ici ingĩ ciothe cirahũrwo nĩ siasa. Mũndũ mũthenya ũrĩa agakorwo agĩthurana agakorwo akĩhutia na kuona, akona kĩrathi akahutia kĩrathi, akona Huduma Center akahutia Huduma Center, akona igoti akahutia igoti, akona igoti, akahutia thoko akona thoko. Igakorwo nĩ wĩra ũrĩa mwĩranĩire nĩ mwahingirie. Mũndũ ũcio agokĩra kĩroko akiuga reke thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere kũringana na to Ruto mũtingĩrwo cia Ruto tu mũngĩrwo nginya cia mũng'ethanĩro. Ruto agĩtarĩrwo marĩkĩte rĩ, ona mũng'ethanĩro marorwo nĩ kĩmekĩte. Gũtirĩ
mundu rathurwo tarutire andu wira kinya acio me mung'ethaniro to ni atongoria ona omeke maendeleo mundu ndakauge ndegwika maendeleo ati ni ruto ararota okoro kuruta ruto ni kwa maendeleo atiri ite mangiona witu ruto no turacokia na andu mauga ni tutamu gukiri uguo Kawanjiko uria ni mumemba kamiti-ini ya kigina kiuga ati kamiti njeru ya IEBC ndigukorwo ikigomirwo ni wagi wa kigina no ni turi na certain to ni tukugena supplementary one ile ikwanjia mwaka uyu nigetha andu IEBC mekirirwo mbeca thini wa kigina kiao tondu tene matingiraheirwo mbeca nyingi tondu gutirari na commissioners baru ya certain tugikinya mweri wa September nigo gukorwo kwina supplementary one na nigetha mahote gwetherwo budget ishesheni hakuhi na Inooro FM kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inooro nikuo mucie. Inooro shesheni hakuhe nawe. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inooro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya nĩ thiĩte na mbere na gũtuĩka kĩgucĩrio kĩa aigithia thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika na thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhũra njeki ceceni mwanya nĩguo kũgacĩrithia ũcindani. Minista wa Wonjoria na iganda Kinya Junior warĩtie hĩndĩ icera mwena wa Tatu City Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. And all these other places. So globally the idea is to create centers where people can live, work, their children can study there. So you reduce unnecessary movement, carbon emissions, and all those other things. So I think the concept of mixed use is really the future. And we would want to hold this as an example of that you can work in a factory here, your child studies here, and you live here within. And also creating centers of investment for the government and also for yourselves. Mwanaino wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tatu City Steve Jennings akiuga kambuni ya Endeavour nayo kambuni iraka ceceni ta ici mũgwanja thĩinĩ wa mabũrũri matano ma gĩtarũ kĩa Afrika iria igũcenjia wonjoria wa mabũrũri macio. We're really the only city builders in Africa. We're certainly the biggest. We have 7 projects in 5 countries, and these are all city-scale projects like Tatu City. So 2 in Ghana, 2 in Nigeria, where we have a mega project in Lagos, which is extremely successful. A big project in DRC, where I was last week, and a project in Zambia. These are 50-year projects. Ngorono ya Wonjoria. Akenya maikaraga na kuruta wĩra nja wa bũrũri nĩ maratumire ciringi bilioni 54.68 thĩinĩ wa mweri wa 6 mwaka ũyũ. Kũringana na bengi nene ya CBK, mbeca ici ciambatĩte na gĩcunjĩ kĩa 13.8 harĩ igana ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. No na gũkĩrĩrwo ũguo mbeca icio nĩ cicokete thĩ ikĩringithanio na ciringi bilioni 56.9 iria ciatũmirwo mweri wa 5 mwaka ũyũ. Akenya arĩa marutaga wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika nĩo matongoretie harĩ gũtũma mbeca icio iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 57.8 harĩ igana, makarũmĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Warabu na gĩcunjĩ kĩa 23.2 harĩ igana, na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Europe na gĩcunjĩ gĩa 18.9 harĩ igana. Mbeca ici kuma na nja nĩ ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũteithia bũrũri kũiganania thebo ya mbeca cia ũgeni bũrũri-inĩ. Ngorono ya Wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria ya Airtel Kenya nĩrĩkĩtie gũkinya memba milioni 24 arĩa marahũthĩra motungata mao. Kũhetũkĩra riboti ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ nĩruo Communications Authority, yonanĩtie kambuni ya Airtel nĩ ĩtambĩtie motungata mao na njĩra nene mũno mũhiano matũra ma Mandera, Wajir na Garissa. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Ashish Mahatora augĩte gũkũra gũkũ kumanĩte na wĩrutĩri wao harĩ ũthundũri gũgũtũmana kwamũkĩra mbeca kũhetũkĩra Airtel Money. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe.
Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Mucie watu ginotana. Yes, thaa ici nĩ hĩndĩ cia rwĩta thaa kenda na ndagĩka 14 thaa kenda ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 mũciĩ nĩguo no tũginotana Inooro FM na thengiũ mũno makĩria gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia mwega mũkinyanĩru na gũkorwo tũgĩgũcanjamũra o ũndũ ũmwe na tũgatigĩrĩra atĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe marĩa mothe marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo na ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe nĩ tũgũtũgĩrĩtie na tũgakorwo tũgĩtũgĩria mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno makĩria na njĩra ya gũkorwo tũkĩkũnegĩrĩria indo wega biũ makĩria gũkũ kĩondo gitũ gĩtiagaga ona kĩ ũngĩaga indo ciothe ciĩkuo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ wa tũginotana na Inooro FM ũkagĩa na mweke wa gũkorwo kĩamũkĩra kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria mĩaka 22 thank you so much tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria hĩndĩ nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 22 kuma rĩrĩa Inooro FM yambĩrĩirie na nĩho tũrauga happy birthday Inooro FM at 22 years na rĩu nĩ hĩndĩ rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mwe kwa mwe nginya kũrĩa iharo-inĩ tũmenye na maũndũ mahana Karino how are you? Kwega sana. Uko sawa? Niko salama na shukuru Mungu. 22 years? 22 years for Inooro FM. Where were you? Guy. Yadi 2000. And 2003. Sisi tulikuwa bado tuko ndani. Mwariko? Jinu umuthi nganga ena uhoro wa sign language. 22 years wariko? Dari primary. Dari kuria primary level. Yes. Yes. Okay. Ndino turakũngũĩra na tũgĩcokeria Ngai ngatho mũno. Hau ikarire ndambĩrĩria kũingĩrĩra gĩikara hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Yeah. Ngai nĩ mwĩhokeku twarĩrĩ. No we wĩ haha. Anjene Mikinyozi. Mane macambĩki maitũ ma hĩndĩ ĩyo. Na bado ona mũthenya wa ũmũthĩ. Matirĩ marekia Inooro. Na ndana thama kũrĩa. Nĩ ngongo kana gĩthĩria. Tabarĩria nao. Nĩ tũgũ Susan Kamugera njĩra mũthuri thai. Nake macaria wa Mwangi auga atĩrĩrĩ atĩ Inooro rĩkĩambia arĩ mĩaka 5 ũcio na ndaingĩrĩte. Nĩ baby school kana rĩu ĩyo nĩ ndũĩ. Mĩaka 5 nĩ hĩndĩ arĩ mũciĩ. Arĩ o mũciĩ na ndambetie horo wa kũmenya gwethana na tũbenjũ ati arĩ class 1 2000 was in class 1 so tũkenete mũno nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũthikĩrĩria kabisa so na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanengereria maũndũ mothe kũmakinyagira harĩa hothe makĩrĩ tũgĩkambĩrĩria haha arĩa marĩ atongoria hĩndĩ ĩyo FKF yarĩ na Sam Nyamweya nĩo marĩ kuo nĩo maugaga hĩndĩ ĩyo ndiakĩmenyanagia kana nĩ na mahenya kwarĩ na Isaiah Kiplagat Mũtigairĩ nĩo matongoragia hĩndĩ ĩyo nĩguo Eliud Kipchoge the goat mageragia gwĩthegea twakĩrĩ tũmwana tũnini Kipchoge ndakĩrĩ o kamwana oro kanini hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ na Paul Tergat Catherine Ndereba Charles Kamathi nĩguo mategeraga Wanjirũ nĩguo mageragio nao kũgeria Wanjirũ kathutha-inĩ Wanjirũ 2008 mwana kĩnini hĩndĩ ĩyo 2008 nĩguo rĩu Wanjirũ twoka kũmenyekana wega no rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ arĩa moĩkaine hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ Akathi Ndereba Tekla Rorupe Kamathi Charles Kamathi agĩtegera 10,000 hĩndĩ ya Haile Gebrselassie kũrĩa bũrũri wa Ethiopia Kenenisa Bekele hĩndĩ rĩu ũrĩa gĩũka kweherera rĩ mũndũ wĩtagwo ũcio wa kũrĩa Ethiopia Haile Gebrselassie rĩ nĩho rĩu Kenenisa Bekele okire kuoerera nĩhoka kuoerera rĩu hĩndĩ ĩyo akina Daniel Komen ikana korire Daniel Komen ndakwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩyo acio nĩo marĩ njorua makoragwo me thĩinĩ wa tuba acio nĩ matagaga thĩinĩ wa tuba-inĩ witũ ũrĩa kijaketire ngware one na hĩndĩ ĩyo noguo nake kijaketire ngware nake nĩguo maĩ marĩa make makĩrĩa ma mwĩthũa bas
Ugo tumete haraya 22 years ri. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Mathako ndio ri. Hindi rigu twakitwa corona team ya kiria. Ya itabatia. Ya cricket. Ya kiri mbere muno. Igitongorio ni ya Mauricio Dube. Aria mathakaga Kamande. Those are the days. Mufira niguo Gor Mahia mathaka na AFC gwakorwo kuhana kindu. Hindi ukigwira kwina macebeji derby. Awamenyaga bas. Ni hindi ru mufira ugo gwicama. Hindi nugu akoraga Australian Fanstack kina Tusker, Mathare United, akina Joe Muiruri magithakira, akina Jomo Muiruri, akina Francis Onyiso, magithakira Harambee Stars. Yes, Harambee Stars. Mathioto Maxi Deo. Da kwira na uko igwo horo Australia na githakaga. Uratukire chairman wa AFC Leopards. Abani. Muthaki muhiu muno. Kenambani. Hidu Abani magithaka ri. Mufina wale sama. Hidu nugu kare. Hidu nugu Mohamed Juma Juguna augaga. Mohamed Juma Juguna nigugaga. Agitangatha mufira World Cup ya Korea Japan. Na Korea Germany. World Cup ya 2006, 2008. Dutige. Na Africa Cup of Nations. Yes. Atigana gitawa Meloni. Ndio gita atuka ni birthday mate wa Inoro. Yes, maciara ni no. Ndio no aririo horo wa thaici. Haria ndaipa-ini. So da kire maundu maingi agikorwo. So ne tubite haraya and we thank God. Na ni kuraihu tuguthie. Na tucokerie ngaro Ngai. Riu no meto turari horo wa 22 hindi no rigakorwo ni miaka 42 tugage miaka 20. Miaka 22 bariku. Yeni. Miaka 20 wari ha? Miaka 20 wari mweno uriku. Edio nganga wa Njoroge no kare haga Gikuyu. Jaga no gakorwo makungu itu. Ngai ni bagirira. Ngai ni mwega tondu tiga ni weri. Andu gutigikinyetwo hau gukire na ningi riu ringi amwe aitu tutingihokionire kundu gwa gugithie yani kuoma wira no na riu tugiukite thutha uyu korwo ritiarugamire korwo tijatire korwo mutiakorwo titigire muthingi ura wagirire ri tutire kundu twoni tagu andu amwe guku aria twambanirie nao guku ri ni mundu witagwo Wangari wa Kairo riko riu garia meho thaici aria matigarite nacio nio manyitiriire Benjamin Wangari. Benjamin Wangari. Mugikunjo. Ona bisa ici ci haha ri. Na wa Muiru. Bisa ici ikoragwo haha uguo ni kuona. Na Muturu wa Muiru. Babu wa Githongo, Nderitu Ihura. Nderitu ari mwana keigana agitawe. Nderitu ari mwana ke munini muno. Uguo tumite haraya na andu ingi guku. Ndio gwira ari Farida ari kwa jeshi. Hindio. Ari kwa military. Hindio ambite kuiga mbuku. Ukirima. Kwa military. Ukirima. Ama militia. Uigitwo. Sawa. Thank you muno. Nĩ tũthomere mathako. Ucio ni horo mwega by the way tondu rina tugugithio na mbere gwitigirira ati tutinagibacia maundu mothe na wagiriru wa Inoro hau ukinyiire uthie na mbere guthie ukiambatagira na iguru ndaria magoka ri magakora tumaigeire muthingi magakora tukimaheage ngano gukuru twe na nyathira ati riu angatumera maundu 2020 years na gukire kwega no gukire na kiharefa ya kura kaunti ni ya Kirinyaga muhena akotu wa kirabu gia Fortune Fortune FC mundu gwitwo Sylvester Odero ni arahurukire ira rucini kurumirira mutino wa barabara akoguo mashabiki ya gicigo gia gatagati na makiria mubira wa maguru thini wa bururi aria marutitanite wira nake ni mamwe wega ni arasavaga eta mwarimu bado na koguo thite na mbere na gucakaywo ni wendi wake arendete naguo mubira na njira na gikiro kinene na njira nene na akageria kuhimbiria na kugeria gukuria mubira uyu no rikana guku Central kwi handu turakinyite mubira wa maguru ithuno tuheanagire ngano turari na kiria timwikirire na tutironeka ta turarutaniria muno no ru thutha uyu amundu gwitwo Sylvester Odero ni umwe wa aria mararutanirie magakoragwo mari muhari-ini wa mbere gutigirira kagine gaukira thini wa gicigo gia gatagati ga bururi tondu ni ararutaga wira eta agiserve thini wa secretariat ya Central Region ya FKF na ningi arari vice chairman wa Kirinyaga County thini wa ruhonge kana kiama gia FKF mwena ucio koguo ni mundu wa bata uhurukite no mbeuirie na njia iria anachari
nĩ megũtũra wĩra wake nĩ gũtũra ũririkanagwo merahagira ũhoro wake gũkorwo amateithĩrĩrie hau amateithĩrĩrie ningĩ kĩrabu ta gĩa Fortune nĩ aramateithirie na njĩra nene ririkana marakorirwo makimiss chance ya gũkorwo makĩingĩra gũthaka playoff gwetha mweke wa kwambatĩra ligi ya FKF Premier League kĩmera gĩũkĩte na nĩ ararĩ na matanya maingĩ mũno gũcenjia squad gwĩka mogarũrũku matiganĩte nĩgetha atĩ ligi ya NSL next season niyo ĩratanya gĩkorwo yao ya mũico gũkorwo magĩthaka NSL magĩtanya gũkorwo makĩambata thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri koguo tũkuga mũndũ gũtwo Odero athi na mbere na kũhurũka ũhoro nĩ sawa tũhoere Ngai family yake yũmĩrĩrie na tukio kĩrabu gĩgĩtiga gĩcoke thĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ mũndũ rĩrĩa ũkoragwo na kĩoneki rĩngĩ angĩehera rĩ nĩ kũgĩaga na itubia inene mũno makĩria tũhoe itanya rĩu marakĩrĩa nĩ gũthaka thĩinĩ wa Super League rĩ na thĩinĩ wa National Premier League rĩ no gũkinyĩrĩra karibu sana asante cokera rĩngĩ nĩ Tuva wa mathako. Yes, abamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na The Super League mugure wa Karuiro. Bitika Shenya na Keshia Gen Z kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ciambĩkirwo mũthenya wa Jumapili thiru kũrĩa wodi-inĩ ya Gĩtugĩ thĩinĩ wa Pool A Gĩkoo FC ya makorirwo makĩgũtha Gatungũrũ FC na bao 5 gwa gĩbũgũ. Gĩkoo-inĩ nao magĩkorwo makĩgũtha Mĩhũti FC na bao 2 hatarĩ macokio. Na thĩinĩ wa Pool B Gutu FC makĩringa United Warriors na bao 2 gwa gĩbũgũ. Na Okajahi makiuma gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Karunge FC. Na muthia thini wa Pool C Storm FC maguthire Green FC na bao 4 hatari macokio guku Chui FC nao Mataritha makiringa Matuto FC na bao 12 kwa bao 2. Timu 2 oro wodi nicigokorwo ikigira thini wa gikiro gya sub county kura ningi oro 2 igatukania thini wa gikiro gya county. Wodi-inĩ ya Kiru muthi wa kiumia Kagumo-inĩ magathakana Kiria-inĩ Legends thainyanya cia mĩaraho Kiria-inĩ Ground na Kiria-inĩ All Stars cihanda thai 10 oro kiaro-inĩ gĩkĩ matũngane na Kiriko Kairo gĩathĩ kĩao marĩ na gacarage-inĩ Kairo Grounds kũrĩa ningĩ kĩa Mũturi igathima na hinya na Kiru Falcons. Gĩtonga wa gacarage-inĩ niwe umenyithĩtie ici kuma mwena wa gacarage. Na kwa wodi-inĩ ya Kigumo ngaragano cia MCA Karo Mathare-inĩ maguthirwo na bao 1 gwa gĩbũgũ nĩ Nguku FC na Okaitho makiania Kiria-inĩ FC na bao 2 kwa 1 ngucanio cia gĩthakĩro kĩaro-inĩ gĩa Gĩthima. Na kwa Kaharĩro Grounds Nyarari cia Kigumo Queens ikihotwo nĩ airĩtu a Turuturu Queens na bao 1 gwa gĩbũgũ. Nao anake a Turuturu makiambura Gatune FC na bao 5 kwa 1. Kĩaro-inĩ gĩa thukuru wa Kigumo Vendera marume matorire kĩhoko na bao 4 kwa 1 Kĩiria Ngoro nao makianũra na bao 3 kwa 2 Gĩtoho FC. Thukuru-inĩ wa Karega Secondary Kanyore yaringirwo ĩkĩrigwo ĩrore na kũu nĩ Kigumo Veterans na bao 8 gwa gĩbũgũ. Mũrutani Mwangi Kĩrĩgĩ niwe umenyithĩtie ici kuma mwena wa Kigumo. Na riboti nĩngĩ macambĩki a Kagi bũrũri-inĩ mathĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩa coach wa timu ya Fortune Sacco FC Sylvester Odero ũrĩa ũrahurũkire kĩroko kĩa mũthĩ wa ira kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Nginyagia gũkua gwake coach Odero na ũrĩa ũrarĩ mũrutani aratungataga thĩinĩ wa secretariat ya Gabira gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ningĩ ararĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ rũhonge-inĩ rwa FKF thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩaranĩirie na amwe a macambĩki a Kagi kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Timothy Kĩnyua na ndutaga na Fortune Sacco na nĩ CEO wa kĩrabu ya Fortune FC, secretary kana CEO, na Odero hararĩ coach wa kĩrabu kĩu na bado tũkoretwo tũgĩsavu nake tondũ ndĩ immediate former chairman wa FKF Kirinyaga branch, akoretwo vice chairman wakwa, arokire gũtũjoin Fortune FC ta head coach. Tuona kĩrabu nĩ kĩrathiĩ thĩ mũno na kuma ĩingĩra twabotire gũcinda mĩbira 8 continuously na technically na discipline wise akoretwo oĩ coach mwega mũno. Koguo nĩ twaruci coach na mũrata wakwa, akoretwo mũrata wakwa tondũ tũcabĩte nake mĩaka 4 FKF Kirinyaga branch. Marĩtwa makwa njĩtagwo Julius Kariuki Ndege, acting secretary Fortune Sacco Football Club. Odero ndamumenyire back
2022 rĩrĩa tũteithagia scouting na nĩ akoretwo arĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ aratũteithagia hamwe na athaki make. Kũthi gwake nĩ igũtha inene tondũ mwaka ũyũ rĩrĩa tũragĩte na Muskasco Peter Mũrĩithi Mbũgũ nĩ ngoretwo ndĩ team manager wa Fortune Sacco kuma rĩrĩa kĩrabu kĩu kĩambirwo 20. Mũndũ ũcio rĩrĩa arokire gwitũ twamuoya nĩ arabotire gũtũruta barĩa tũrarĩ position 11 aratukinya position 5 na mwito nĩ ararĩ kuthi KPL tiga nĩ maũndũ arĩa marokire kuoneka ndeka ya mwiso mĩbira ĩrĩ ya mwiso. Ondero ngiario ũboro wake twarĩ nake Sunday tweka recruitment kona athaki agĩrĩte kwao na ndwe na kandetera tukaboya mũbira kathaka tũbeo timu iria irathaka kũu na tũkĩthaka mũbira na ndianuma moko matheri tondũ tũkũrĩ nĩ ndagĩire kona mbetora gingiaga 6 and 8 na ndagĩire number 6 mwega mona Nigeria koguru ni ndiamenyaga Sunday no tũratũbangĩte tũracemania ringi na athaki acio na mangi niguo twike final recruitment ya uratuka kwambia season ya 25-26. Mashabiki acio maranĩirie na mũndũ gwĩtwo Johnson Mũrĩithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũngĩ kĩama gĩa kũramata mũthako wa gonya bũrũri-inĩ nĩyo Rugby Union rĩu nĩ kĩranĩire mweke wa wĩra wa team manager timu-inĩ ya Shujaa ya athaki mũgwanja oro mwena. Kũringana na KRU arĩa maraikia ihoya rĩrĩ marabatarĩka gũkorwo marĩ a Kenya makorwo na ũmenyeru wa ũthakithia wa rugby oro ũndũ ũmwe na makorwo maithiranĩtie mawatho ma gonya ma thĩ. Mĩrango ĩkahingwo tarĩki 21 mweri ũyũ kũrĩa ithenya rĩrĩa rĩrathingwo rĩrekarirwo hau gabere nĩ Morgan Gube ũrĩa wĩra wake ararutĩte ũronekana hamwe naguo arĩ kũhũndũra Shujaa mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia World HSBC. Na muthia ja wa bũrũri thirikari ya Spain ĩrareka gũkorwo yambĩkĩte ũthuthuria kumana na mũthaki wa timu ya bũrũri ũcio Lamine Yamal gũkuruhania andũ marĩ na wathe wa ũkuhĩ nĩyo Dwarfs igongona-inĩ rĩake rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wake wa gũciarwo agĩkũngũĩra mĩaka 18. Yamal arareka gũkorwo ahete andũ acio wĩra wa gũkenia ageni yake ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo wega nĩ ministry ya ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na mĩkĩre ya maũndũ bũrũri-inĩ wa Spain. Arũgamĩrĩri a Dwarfs bũrũri-inĩ mwena wao makiuga hatirĩ ihĩtia mũthaki ũyũ ekĩte kuona nao marĩ na ũhoti wa kũheana motungata marĩa amahete hamwe namo arĩ kũheana inyuo na gũtabania magic thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa birthday party. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inooro nĩkuo mũciĩ. Inooro shesheni hakuhĩ nawe.
kwendu mokanjira wathie nduka-ini Rakeri tainake ararimwe ui munyendi ugicoka gucoka ni thaa mugwanja cia utuku wi muriu unake araria keri munyendi nakagirongoria kiurio cokagia tagura wa ithano wa Rakeri oyoreirwo nĩ rĩkũ githe wa iria ngananie Rakeri rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri ũnengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu munyendi ageria gũgũthaitha narĩ ũtuĩke wa kanitha Rakeri kiuga niĩ tinie mũbĩa kana mũhunjia ngakũigĩra mũnara wĩonagĩre cumbĩ Rakeri kĩaria na rataku wĩtĩte manyanga aroe itũ ithuerĩ ũndokeire rũcinĩ Rakeri nĩũkũririkana kiara mumero ni marakara ainokete gũteithũra wa mũrũgamire nja Rakeri kĩmũrumata mwana kana mũrikaguo Rakeri rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri ũnengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu ona ndũrĩ mũhũri ona ndũrĩ mbugwĩro Rakeri haroni nemete nĩũgũtamba narĩ ngoro nĩndoĩ nĩerirwo ndĩgunaga Rakeri ingĩgũthaitha rĩngĩ wĩkindĩre mĩtugo mũtumia mwega nĩ ũrĩa wathĩkagĩra mũrũme Rakeri hingo ndĩkĩraga mũtwe nyita kiugo angĩinũka nogete ũkamũtuga o wega Rakeri mĩario mĩhoreru mbere ya ciana ũthuri agakena akina ikahorera Rakeri rĩu niĩ nĩnduĩte cira ngũtware nginya kwanyu Rakeri ũnengere aciari aku ũthiĩ ũgaikare wega Rakeri ũtarĩ na mũgwathi o ũguo tu Rakeri Sambaruka Oh yes, da Rachel no wetagwo Rakeri. Rachel no wetagwo. No ti Rachel Jenga. Tabaruka. Oh, Riboru no igwa ndio wale? Hidi wa ya kiriai. Yeah. Inoro. Yeah, miaka ini yo. Mundu wetagwo wale araigwa tari
ngogoyo gitawa meron erigweta ringogoya miaka iyo which is okay, it's okay. Thaa ici nĩ hĩndĩ tigarĩte ndĩka 20 na ingĩ nĩgetha cihande thaa cigana thaa 10 atigarĩte ndĩka 20 na cigana 22 na igĩrĩ ndĩkĩra karĩa harĩa ũguo nĩgetha ngũthe gaka nĩgetha ngũthe kau na ngĩgũtha kau nĩgetha ndigenda kwenda nawe mĩaka 20 nĩ ihinda inini mũno makĩria na Inooro FM station yaku nayo niho tũrĩ na tũrakũngũĩra mĩaka ĩno 22 mũmemere na ũkorwo tũkinyanĩirie ũhoro wĩgiĩ ũmemerekeria-inĩ mũkinyanĩru. Ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora tũgagũcanjamũra na tũgĩgũkorwo tũgĩgũkinyĩria mohoro maĩmwe kwa ĩmwe o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. Oho tũtigĩrĩrie atĩ mũtũrĩre wa andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũgatigĩrĩra handũ raga kĩndũ ũngĩoya. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 22 ona we naciarirwo wĩtwĩkuo na no ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ na nĩkĩo tũrauga happy birthday. Sawa rĩu ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha ngũmenyithie atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũĩ atĩ no ũgũre TV, thimũ, fridge, radio, greens na indo ingĩ nyingĩ kũgerera Jumia? Unabatara o download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku kana ũhũre namba ĩno 0711011011 ona kana ũcere center o yothe ya Jumia ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana ĩgũkuhĩrĩirie nĩgetha ũgũre kĩrĩa ũrabatara. Jumia nĩ mũrata waku wa kwĩhokeka. Mena centers guothe bũrũri-inĩ, Karagita tauni me barabara-inĩ ya Mosque, Girigiri me Jumia Kosim Girigiri Station Crossroads Plaza Building ground floor room number 2. Mai Mahiũ PUS Mai Mahiũ Business Complex barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Naivasha junction-inĩ ya Mai Mahiũ town. Ũndũ mwega nĩ atĩ timu itũ nĩ ĩroka nginyanagia taũni-inĩ ya hanyu nĩgetha tũgũcokerie na tũcokie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo wĩ nacio ciĩgiĩ Jumia. Jumia tuko mtaa yako. Jumia kila kitu bei poa. Sawa sawa. I know. Maũndũ magoka wega ũguo. Akĩrĩ nĩguo. Na nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu rĩ. Yes. Tũtigĩrĩre kamera 20. Na no ageithio mũno na arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Na mũndũ gĩtwo Joan Shikegwa. Aja tũraga kũ Joan. Joan Shikegwa ndakĩrĩ nja ya bũrũri. Arĩa mĩagayo-inĩ. Gwĩtũka mĩagayo-inĩ. Ndageithĩka. Si ihenya no ũkorwo mĩagayo-inĩ. Aca. Mĩagayo-inĩ. Mĩagayo-inĩ. Nĩ arĩ ci ihenya. Ũguo nĩ ni Joan Shi. Joan Shi. Kile kule mwena wale ile. Kwa Baghdad kwa thika. Gatwenyi. Na baba jao kile mwana wa heho. Amekusalimia tena sana. Nimesalimika. Na gema kile mitaboine aige. Na makiga tuna kuihoria. Machere wa ilimu ni mwirega. Machere ilimu ndikumuona kule aliri. Kule mwana kwa Michael. Nimemuona kwa Michael. Alio kule kwa Michael. Anakuaga upande huo. Asalimike sana machere wa ilimu. Hado mathia hado masemanagia na athuri meho unianyandikagira kama message kanjira twi hana ndiciye harĩa wanageria cũrũ hau ũguo harĩa handonga bas mkoragwo hau ũguo yes na hau hacia mani magia ikaranga hau ũguo bugua Arab Kamanja amekusalimia tena sana Arab Kamanja nimesalimika sana good na rĩu manemenyithio horo wa we go nĩgetha bamenye horo wa we go let's go yeah nĩ othe wihokeire kana aria othe hihi we no wihokeire andũ arĩa wendete no cio wihokeire kana kama haigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete nĩgetha ũkuire indo ciaku no cio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege mathaa-inĩ motukũ ndakũrehera ndeto njega ĩgiĩ we go nĩ njĩra njega thũrime na njĩra njĩhokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki andũ arĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ atĩ we wona wathi thabarĩ ciaku we nĩ ũraheo cashback no ke download kigo kana download app ya we go kuma Play Store kana App Store kana ũgĩtũme kiugo we go kũrĩ 20425 onawe ukuo na ushaba we go let's go kabisa we together we are together no ageithio no ageithio dono sawa boy
Ndende amesalimiwa na mundu tagwo Ejo Muriithi. Asante sana. Aliyekuria mwana wa bypass. Huni wakijiraga kimendagiria indo hari ogwo A&M Interiors Eastern Bypass Kamakis. Na mari tundu muno ucio. Jeremy na ni ndona Jeremy Kinyozi regio kane akigirika muno makiria. Maino maguru ni akwigithia hari mwana wa Kasarani maji mazuri Central kugwo the Jiro kugwo the maratuthikiriria wega muno makiria. Esther Thathi, thank you. Adimiro King'ori wa magumu ni akwigithia. Hai na kanya mudatu mino na Adimiro wa King'ori kiega muno. Gikagwa goride la heshima. Adimiro King'ori ndiye amekora atokata kuruta ya mutu. Aya kage twikirite tukirwa. Na bado ni atu tukumire kage twina icoka. Au twikirite kaunde ndakona. Twina icoka. Twikirite tugirwa na kiria. Tangi tungi andu a restoring tare Yokosuna no ni hana wegega gukira na Yokosuna ndagiri muno kide ni Esther Karaja ari kuria mwana wa gwa Kairu. Esther wa Karaja ari mwana wa kuria gwa Kairu kuria mwana wa Roiro geithika muno makiria sawa gidana hanu moro wa Manchester Mountain View na nakusalimia sana watu wa Mountain View wasalimike sana thank you muno makiria tiguo. Asante wega na onare mari guku mari jafururi na thank you ni ndu wa gututhikira ndai jafururi ri ni atia kuhenania usidanganyane kama hauko iji ya fururi sema uko hapa acha kutudanganya ni tu hage mahananagia ati mundu jafururi ndari kuo ako huko tu ona akiruhura firi akiruhuraga kiria ndimu kuhuha ya akahuha hoguo ataigua te kihara no kiharo kia ndegeri nikiri ni kiweru nikiruhuho riu ati mundu akahuhaga kiria kana riri akahuhaga kiria nigetha igue tari kundu ndege-ini kana te kihara ndenda cuka ndege kana karia na ndire ati uhoro waku agaikamba gakira uri akwa ithe turi guku kama gukira kama uko hapa wacha kutudanganya tunajua nyara kuaga arora makona maheni tigagai maheni ni mari muthia ni ruahenia mundu gacoka gacemania na mundu ucio kuhenetie nikiro kwira gwatiriri aikoro ni kuhenania muno ri uregai akuhe kirigitwa memory kama unajua kudanganya pewa memory no ririganirwo no utasahau tu riri ebu ndahenerie ngimana ndire kuo na ngimana ndire hande ndinde ni nyambite kuma ndije wa Nairobi ya riu ri na ngihe kosa ndahenetie munene riri hiukite oguo ri kosa karioko ri ndurete thauni ngiona akigira riri haya kenguri atiri kaina roko hakuhihire Gimuria niki tu nona haria kamutha haria karora bautini haria gonya wagakonya korogo na kanitha no akorerire dia akorerire ta wihugure mundu wihugure kana tiwe ndona riu kigere guhena ndeto ingi hau uguo ri maheri ni moru ni mari muico no ri ndakinya tutigarite ndeka 13 nigetha twambe tuge ng'ang'aki baria tuhariria kaire gatari kuraihu no mbere yo ri twacemanirie nawe kirabu-ini nyuite bangi twacemanirie handũ kĩrabu-inĩ ndĩmũrĩu nawe ũnyuĩte bangi twakinya kwanyu okera mamu wanyu atĩ twacemanirie handũ kanitha-inĩ atĩ twacemanirie handũ kĩa grupu-inĩ nĩ maheni
ninye oinaga iria cia kamati ya chini enanie koeraga songa nisugulia twakenya kwanyu okera mamu wanyu tetwasemaniria hado kanitha-inĩ ate twasemaniria hado prayer group-inĩ na rũciũ ngagũtwara gwitũ ũkageithia nyina wa irũngo na nĩ ũĩ akoragwo arĩ mũhonoki onake oĩ ngoragwo niĩ ndĩ mũhonoki ũguo ingĩenda kairĩtu karacina mbica Etago Irish na rwimbo ruthaka rwetagwo ni maheni ya na ratukinywa gethe citigarite ndeka 10 tu peke yake no githio ni Jane Wanjiru, thank you so much. Nimekusalimia sana. Kuna Robi nimesipokea ananiambia tuko salama. Deda aja deda tumenyerere isawa gitawa mero ni sawa. Good. Deda deda tumenye maria etagwa Jane Wanjiru wa Kihiu. Jane Wanjiru Kihiu. Jane Wanjiru wa Kihiu giithika muno makiria. Yes. How are you? Muthianga nigo kiri kwega. Muthiri tu kumenywa Jonathan Gikonyore. Haya, ketobe tugwe riri. Maria Ng'ang'a wa Njoroge aratuhariria to ndagika itari kore tutigire ndagika 19 tu peke yake nigethoka ri atumenyithie ici. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Haya, Ng'ang'a wa Njoroge roka twire Murkomen kuga andu 42 nio makuite kumana na mirurungano ya rika ria Gen Z. Wote tu. Wow. Mundu mubunge Ndindi Nyoro kuorota thirikari ni kuongerera thogora wa maguta abatire na ciringi ke. Turona uria tutekurua na reke ngwire. Haya, hana ni ngwenda gukwega story gaka. Ni ndiretha mundu na ni ukwega kiundu giki. Seneta wa tene witagwo Gloria Oruoba athi twarihe karani wa bunge ya Senate garama ya ciringi milioni ni 11 liko andikite 11 kwa 0.5 ugo nikuga atia 11.5 11.5 kune milioni 11 na ngiri magana matano Nidu akumuthukiria ritwa wasarare na nime kumuthukiria ritwa nikuga atia defamation. Yes ndikuga na nau haria marawarania ri amurati no gire ndakuhahamire hau lolo osololo ni waugire ndakuhahamire na ndiakuhahamire riu arakirwo no nginya akirihe ki ciringi milioni milioni 11 na nuthu oi sorori na magi maige ni mutu gutamburukiri thari hada Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwe tu Inoro nikuo mucie. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Haya, riu ri tutigirire ka mugwanja mathano marathie tutigire team team chowa yes nigetha nao na wawirimu yes baba ni mo wakiwa na kamonde na upande mwingine gikonyore na hiyo kogu so riu nigetha ona mokare magutindike hau hangi nigetha maono makorwo mari sawa sawa na rwimbo ndiretha haha uguo nigetha tuikie ati tumana ruo no riu ri si party wacha tucheze hii basi tukitokelea seanga nigetha tukaturikirie tutigirite ndeka icio ithano na nigetha magare uguo na ithu tukiumagara tutigire ati na no igira gukumbucio gwa tukinota Neno FM nigetha ukiuga mundu ruma na githina mbere kwagira tugithina mbere kugwira miaka 20 iri na iri oh yes 22 years I know hallelujah Elijah John hallelujah Itiga kuga baba ni wega tondu ni ujuhi mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turaga orogua na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondu ni wanduire ithaga rĩagora ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera na umeru na ukete adona madena kurera made kiweta papa adonegwa wani enera kireke kwarerie adonegwa
twende wageretia wĩini mũnene nĩ mũini akinite bula yule kana liwale ale atendo ateirete kä bula yule kana liwale ale ngana gwatindĩkĩtwo nĩ thĩna ngana wĩini ũkaga automatically ũngĩrarĩra wakwa wokire ũtarĩ yara wokire na ero no ngĩrarĩra rwĩmbo rwambagia hau kĩndũ thaa thita-inĩ nĩ ũguũragĩrio nĩ ũrirwo nĩ toro kidogo Nona hĩndĩ ya raunchi yake ahũrirwo nĩ arĩ na raunchi arĩ nginya rwĩmbo gwĩtana kũrĩa mburu we nĩ njitanĩte gwakire we no tũtiathire waindaga atĩa mũnene nĩrĩo ni bula yule kanalio wale ale gasangalala dele ngona dande na thena ngakugocithia ndurui nduboro tia kinyire kwanyu gitogothini rwa kinyete ndirui ni rwariga kidogo no hari rungeju ndakuhoya thayo na uhe hinya ona thu ciakwa cia njukilila ngacikumithia bula yule kanalio wale ale gasangalala rĩrĩa ngũinate na ngakũgocithia angĩkorwo ndwarũĩ wega rĩ nĩ ũrarĩa kanua ndũrũĩ wega na nginya nĩ rwaku nona nginya we mwenyewe ataikĩrũthaka Kasa video. Ya not your own van. Kasa video ya rwĩmbo rũtondero iro video rĩ. Na ndoirwo Mombasa. Aya. Bichi-inĩ. Ndoka rĩ. Ndoerwo video bichi-inĩ rĩ. Kandere ya njoyaga rĩu nĩnjĩtĩrire nĩengerwo video rĩ. Yanengerire rwĩmbo ngĩmũria atĩrĩ rũnĩ rwakwa. Nĩ yako. Kwa nini? Akĩrĩ bendera cia bũrũri wa Afrika wothe. Cirathiũrũrũka. Alafu rĩ. Ndanda mũrĩga atĩrĩrĩ, mbica-inĩ tũrahũrirwo bichi-inĩ rĩ. Video icio ciothe wanjoire nĩguo ndarĩte goro ciĩkũ. Zilichomeka bwana. Athiĩte Mombasa. Alafu rĩ nĩ arĩ kwendia CD icio kĩrĩa Naikuru. Moro acirĩhĩire ngari. Ndarĩhĩrĩte igĩrĩ. Ciayo nyingĩ. Na ndacokire ona cio ũguo. Arĩire ingĩ igĩrĩ. Inoro hwainĩ. Minister Murkomen kuga andũ 22 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuorota thirikari nĩ kuongerera thogora wa maguta, na seneta wa tene Gloria Oruomba gwatho arehe karani wa bunge ya seneti ngarama ya milioni 11.5 nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. The 42 are for the 2 days on the 25th of June and 7th of July. On the 25th, the numbers recorded is 17. Thĩna mũnene mũno Kenya wĩgiĩ bei ya maguta nĩ atĩ magoti nĩ maingĩ. Nĩ tondũ harĩ lita ĩmwe ya betũrũ makĩria ma ciringi 80 ithiaga magoti na maruta mangĩ metagwo levies. Jeremiah Nyegenya, there's no single investigation that has cleared you of sexual harassment. And that is the fact. And the Senate has not carried out any investigation. Do not lie to Kenyans. Atĩ no maire kura no matingĩhota gũtetera William Ruto ũhoro wa gũthura andũ na ũhoro wĩgiĩ mwahu nĩ tũreire thĩna mũnene mũno makĩria. Bei ya tũraigua maguta nĩ mongerera ore na ĩgũtũhinyĩrĩria mũno hana andũ a boda boda. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Andũ makĩria ma 1,500 nĩo maikĩtio ngono magĩcũkĩrwo ũcogeri, ũnyitani wa kĩahinya na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte harĩ ekũĩrwo acio 71 magũmĩirwo nĩ thitango cia ngero cia wĩkinaĩ wa itoi. Hamwe na ũguo oigĩte no marathuthuria andũ arĩa marekwo kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arũrũngani nĩguo gũtabania ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Arising out of these unprecedented attacks, close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges including terrorism, murder, robbery with violence, sexual assault, arson, malicious damage to property, and targeted attacks on strategic national infrastructure. Of these, 50 individuals are currently under investigation by various crimes investigation units, while 71 cases are being handled by the anti-terrorism police unit for offenses related to acts of terrorism. We commend our security agencies for foiling further destruction and wish a quick recovery to the officers injured during this unprecedented violence. Ihinda-inĩ rĩu minista oigĩte andũ 42 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba, ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa gatandatũ. Ekwaragia na andĩki a mohoro arĩ gũkũ Nairobi, kũrĩa ningĩ akomithĩtie andũ arĩa macinire ceceni cia borithi irahinga 16 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. The 42 are for the two days on the 25th of June and 7th of July. On the 25th, the numbers recorded, an official recorded by National Police Service is 17. On the 7th, it was 25. Toigire Laikipia kũrĩa James Igachara mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Bingwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia akuire kumana na kũhũrwo rithathi ya njohero mũthĩ wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa Sabasaba. Nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanĩirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Nanyuki nĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa. Riboti ĩyo yonanĩtie rithathi ĩyo yatonyeire njohero na kumĩra mwena wa ũmotho na gũtiga nguraro iria ciahutirie nginyagia nda yake. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ hĩndĩ aratabania ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Julia Wangui mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Cottage. Erĩ acio makuire marĩ moko-inĩ ma maobitha a borithi thutha wa kũnyitwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mũthĩ wa Sabasaba. 3 of us have conducted a postmortem examination and we have concluded and agreed on the cause of death. As Wangechi has said, it's quite hemorrhage due to a single gunshot in the pelvic area, which really severed or transected many blood vessels, including even big and small bowel, the small and large intestine. And the surgeons tried to do the correction, but I think it was not possible. And he died less than 24 hours after that. So it's a single gunshot to the pelvic area, and it has entered and exited, so it was not in the body. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa biacara nyingĩ ithiĩte na mbere gwĩkururia taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo. Rĩrĩ gũkoretwo na wagagu wa mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z. Onjoria aingĩ maigĩte kuma hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Biacara ciao ikoretwo ikĩandĩkithia hathara theri. Oho ningĩ nĩ makomithĩtie imaramari iria ikoretwo igĩtharĩkĩra na gũthũkangia biacara hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Wacuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie na onjoria mwena ũcio. Onjoria thoko-inĩ ya Ngong'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matarĩirie gwĩkururia kwa wonjoria kiumia kĩmwe thutha wa mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mũthĩ wa Sabasaba. Njĩtagwo Francis Ngugi. Mũthenya ũcio warĩ wa Sabasaba ndwarĩ mũthenya mwega. Although Ngai nĩ atũteithirie twahotire gwĩka tũrĩ ho. Amwe nĩ magĩthire nĩ ũndũ wa mĩtino ya marithathi, angĩ magĩtuĩka cionje. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, economy nĩ ĩthiĩte na thĩ mũno nĩ ũndũ wa maandamano macio moru. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩra atongoria twĩnao kwambĩrĩria ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ anjarie andũ arĩa twĩnao, nĩ tondũ thaa ici tũraria nginya ona mwana ũtarĩ mũciare angĩigua rĩrĩ maũndũ maya mahiũ no ũgenda kaume aikare o kũu gwĩkwo no kũhoteke. Marĩtwa njĩtagwo John Seuri, ciamani wa thoko ya Ngong'u. Kĩrĩa gwĩkĩte kuma thikũ ici maandamano manjia gwĩko, biacara nĩ ithũkĩte,
gutirĩ na wonjoria, rĩera rĩa wonjoria rĩgathuka, ona ithuĩ twĩhori wa biacara citũ cikaritũha, na biacara citũ tũrutaga na marũni. Rĩrĩa tũkuona maandamano magĩthiĩ na mbere, ithuĩ nĩ gũtũhinyĩrĩria maratũhinyĩrĩria, handũ biacara citũ ciũkĩre nĩ gũthũka cirathũka. Tondũ rĩrĩa kũrandamano nĩ akora maroka, na andũ akora acio manyitwo, arĩa matarĩ akora nĩo maranyitwo. Ithuĩ tũngĩũria maũndũ ma maandamano mathire, rĩera rĩa wonjoria rĩcoke. Matarĩirie ndeto ĩrĩa meyoneire na maitho nĩ ya kĩeha kuona ona wonjoria wa bũrũri no ũrathiĩ wĩkururĩtie, na mũno rĩrĩa ahũri biacara mekora gĩterenge-inĩ gĩa kũmomorerwo na kwanangĩrwo indo ciao cia biacara. Indo icio cia mũndũ ũcio iranangwo rĩ, nĩngai ũmũhete kanya kau ga kuonjorithia, na rĩu aya maroka kona ngari marakorwo makĩhĩtia na nĩ ikonomĩ marahũra, ĩgakorwo ĩkĩhũrwo na mbara nene mũno. Ndigona wonjoria ona ũngĩtuĩka nĩ ũgokĩra no tũtĩki mĩaka ta ĩrĩ nĩgetha wonjoria ũcoke harĩa ũrarĩ, na mawĩra mau mandĩkĩte mbeũ njĩthĩ taũ. Ona tuĩka tũrakĩigua ena guoko kwa tuĩka arĩa nĩ ũteti wa kũrehe nguruci cia kwananga biacara ciene, tondũ maandamano ma last year gũtiagĩrĩ indo cia thũkirwo cia mũndũ, anake acio maugĩte marathiĩ mbunge na nĩguo mathire, gũtirĩ indo cia mũndũ cianangwo. Morĩtie thirikari kũhingĩria mbeũ njĩthĩ wendi wao nĩguo kũnina mĩrũrũngano ĩno kaimana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarĩ. Mũciĩ wa Tũginotana. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orotete thirikari nĩ kuongerera thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 8 harĩ oro rita. Ndĩndĩ oigĩte thogora ũcio wongererekete kumana na maguta kana magoti maingĩ marĩa thirikari ĩhithanĩtie thogora-inĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Oigĩte nĩ kĩeha thirikari kũhenia Kenya atĩ thogora ũcio wambatĩrĩte thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, akiuga mabũrũri-inĩ maingĩ marĩa tũriganĩtie thogora wa maguta ndũrĩ ũrambatĩra. Thĩna mũnene mũno Kenya wĩgiĩ bei ya maguta nĩ atĩ magoti nĩ maingĩ, nĩ tondũ harĩ rita ĩmwe ya betũrũ makĩria ma ciringi 80 ĩthiaga magoti na maruta mangĩ metagwo levies. Nacio other products ta dithũrũ na indo iria ingĩ ũgakora makĩria ma ciringi 76.7 nacio irathiĩ maũndũ-inĩ ma magoti na maũndũ marĩa mangĩ makonainie na thirikari kũrogota mbeca, na koguo hau nĩho thĩna mũnene ũrĩ. Na thirikari ĩngĩenda kũreduce maguta kĩrĩa ĩkaga nĩ tondũ bũrũri wothe ũtara produce maguta, the only thing ũtigagwo no nginya wĩke nĩguo ĩbacĩrĩre bei ya maguta nĩ maũndũ merĩ: either ũheane subsidy, thirikari ĩkahũthĩra mbeca kũgũithia bei ya maguta, kana namba 2 thirikari yo yenyewe ĩkeheheria magoti mamwe ma maguta. Mũikarĩri gĩtĩ ũcio wa tene wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ mbeca iria cironganio harĩ igoti rĩa maguta cirahũthĩka kũrĩha ngombo iria thirikari ĩroya na njĩra cia thiri. Oigĩte ngombo icio nĩ mũgarũ na watho, akiuga ciahota gũthinĩkania wonjoria wa bũrũri nduma-inĩ nene. Kwaragia rĩ wabici-inĩ yake kũrĩa mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Bũrũri wa Kenya nĩ ũraingĩra hatĩka-inĩ nene mũno, nĩ tondũ rĩu magoti marĩa tuoyaga na njĩra ya maguta thirikari ĩramoya ikoya marũni bengi ĩyo ĩrĩ security, na rĩrĩa veka ũhoro ta ũcio atĩ igoti rĩrĩa andũ mararĩha maguta-inĩ ihinda rĩrĩ rĩkoywo ngombo cia mĩaka 7 ĩgũka na mbere, rĩu nĩ kuonania rĩrĩa thirikari ona ĩngĩũka ĩbatare gũthathaũra ũhoro wa bei ya maguta na njĩra ya kũnyihia magoti, ĩgakora magoti maya already moirwo in advance, tondũ rĩrĩa wathiĩ bengi wera andũ a mabengi magũkombithia mbeca nĩo marĩrogotaga biũ erevi. Rĩu nĩ kuonania gũtirĩ hĩndĩ thirikari igakorwo na flexibility ya kũgũithia bei ya maguta kũhetũkĩra magoti-inĩ, na ũhoro ũcio nĩguo ngoretwo ngiuga nĩ ũhoro irigo, tondũ tũrakomba mbeca cia bũrũri no mbeca ici twakomba ngombo itirekirwo thĩinĩ wa mabuku ma thirikari cirĩ ngombo, iratuĩka nĩ kĩndũ gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Maya magĩthiĩ na mbere na wanyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui moigĩte biacara ciao cirĩ hatĩka-inĩ ya kũhotoma thutha wa thogora wa maguta kuongerereka. Kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte no hinya mongerere marĩhi ma tigiti kuona athii aingĩ makoretwo magĩcakaya ngarama nditũ ya mũtũrĩre, na rĩu morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia thogora ũcio nĩguo gũthaitĩra biacara ciao itikae kũhotoma. Maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Salome Mũrugi. Makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ nĩ marona mawĩra mao nĩ magũcoka thĩ mũno kũrũmĩrĩra ikinya rĩu rĩa kuongererwo kwa thogora wa maguta, makiuga atĩ andũ arĩa makoragwo magĩkua aingĩ ao nĩ makoretwo magĩkaya igũrũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, na atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũrĩ o gũcoka kũmongerera mbeca nĩguo mahote kũmakua. Rĩu nĩ tũrakĩonire ira nĩ marakĩongereire maguta na njĩra ĩmwe nene mũno, ciringi 9 ti mbeca nini kwanja harĩ wĩra ũyũ witũ wa taxi. Rĩu nĩ tũngĩmahoya tondũ maugire kĩndũ kĩa mbere atĩ maguta mekũgwa
maguthi makigwaga no handu ha kugwa no kuongerereka marongerereka o ihinda ria kinya raici nie ta riu wira uyu maguta mau kwambata uria mambatira ni magutuhinya na njira imwe nene muno ta riu andu aria turakua nduihota kuongerera mundu ucio bei tondu onake ndari mbeca muhuko wake koguo ri no uromira na ithuĩ ta matereba tukomira tondu riu urathio mbeca icio ni wekira maguta kiria uratigio na kindu nginya gitangikuigana gitingikuigana na kiigane ku maintain ngari bei ya turaigua maguta ni mongerera ori na gutuhinyiriria muno hana andu a boda wira witu koretwo wethe tondu ona tukoretwo tutekuinukia kindu mu tondu mundu uria aroka na kena thina tondu ihoera kwa hari thirikari ni ati ni agirire ni cirie muno iguru ria andu aria mararuta biashara sector ino ya transport niguo ni ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra tukona ni twatigaririo kanyamu kanini uguo ni wega muno aria mararamata ruhonge rwa maguta mecirie muno ahũri a biashara niguo tutige guthie na mbere kuinĩrĩrĩka riu ni maroria thirikari kuhingia iriko iria yerĩire muingi wa gũkũ bũrũri-inĩ iria ni hamwe na gucokia thĩ thogora wa maguta niguo kwĩrĩra mĩtũrĩre ya muingi koguo ni tũngĩhoya thirikari ĩno maũndũ marĩa mothe meranĩire magerie kuhingia tondu gutiri undu matwĩrĩire mahotete kuhingia no maheni muthenya na utuku riu ni tũngĩmahoya ihinda nĩ rĩrakinya na nĩ tũgacemania harĩa mbere no guo tũrame kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi Tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa ũrĩa warĩ seneta wa gũthukio Gloria Orwomba nĩ athĩtwo na igoti kũrĩa karani wa mbunge ya Senate Jeremiah Nyegenye ngarama ya mirioni 11.5 nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Orwomba anyitĩkanire na mahĩtia ma gũcabithia ndũmĩrĩri cia kũnyararithia Nyegenye mũtambo-inĩ wake wa WhatsApp, Facebook oro ũndũ ũmwe na X. Harĩ mbeca icio mirioni 8 nĩ cia mahĩtia ma gũthũkia rĩtwa rĩene, mirioni 2.5 nĩ cia gũcabithia ndũmĩrĩri itarĩ na mũthingi, nayo mirioni 1 nĩ ya angĩaga gũcabithia ndũmĩrĩri ya kũhoya ũrekeri rungu rwa andũ 30 ciũkĩte. Ĩndĩ Orwomba nĩ agithĩtie kĩene itua rĩa igoti akiuga nĩ egũcokia cira ũcio riko nĩguo gwĩthitũra harĩ mahĩtia macio aracukĩrwo, acũkagĩrĩrwo gũkuruhania karani ũcio na mahĩtia ma ũhami wa kĩmwĩrĩ kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ mbunge-inĩ ya Senate. And evil will never win. So I am appealing. That is my position. I'm appealing in what has happened. I know that he used the legal loophole and now he's pushing UDA party machinery and minions left, right and center to push a narrative. But Jeremiah Nyegenye, there's no single investigation that has cleared you of sexual harassment. And that is the fact. And the Senate has not carried out any investigation. Do not lie to Kenyans. And Kenyans, ask for the travel report so that you can see how your billions of Kenya shillings is being spent in exchange of sexual favors and trips. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya atongoria arĩa maroiga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Moigĩte mĩario ĩyo nĩ ũgwati harĩ thayũ na ũrũmwe wa kĩbũrũri, makĩenda atongoria kũndĩra tũnua twa waithĩgĩ na gwĩthema kwaria mĩario ya kũhĩtithia Kenya. Hĩndĩ ya mbunge Elijah Njoroge kũrũria Alice Ng'ang'a na Njũgũna Kawanjikũ moigĩte President William Ruto akahotana na njĩra ya waragania hatarĩ kũiyĩrwo kura. Mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Wajir Fatuma Abdi Jeho nĩwe wa ica ikuhĩ gũtuĩka mĩario ya kuga nĩ makaiyĩra President Ruto kura hĩndĩ ya ithurano nene. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Mĩario ya mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho ya gũkaiyĩra president kura nĩ kũmithĩtio nĩ mũingĩ mwena wa Gatundu ta mĩario ĩrĩa ĩtarĩ na kĩharĩro na ĩrĩa nĩ ũgwati mahinda-inĩ maya. Ũguo nĩ mĩario ya gũcũgĩra ngũĩ na no ĩrehe ũndũ mũru mũno kana ĩnyararithie mwena ũmwe wa bũrũri ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ rĩrĩ nĩ arananirie mbica ya mwena ũcio wa bũrũri atĩ no maire kura no matingĩhota gũtetera William Ruto. Ũhoro wa gũthura andũ na ũhoro wĩgiĩ mwahu nĩ ũtũreheire thĩna mũnene mũno makĩria, na kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo mũno nĩ mũndũ ũrarutĩra mwana
wananchi wira. Ona mbunge arĩa maranyita thirikari mbaru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magithĩtie mĩario ĩno kĩene makiuga atĩ matukũ ma ũici wa kura nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Tondũ nĩtũraiguire mũjumbe wa kũrĩa wajia akiuga atĩ president nĩ kũiyĩrwo akaiyĩrwo. Kwenda kũmera no Kenya harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩiyĩrwo kura. Koguo angĩkorwo president nĩ akahotana nĩ akahotana nĩ wĩingĩ wa andũ arĩa magathi kũmũikĩria kura. Na we are certain. Makĩria hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũhĩndĩ Gatũndũ ya Rũgongo, ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njoroge Kũrũria maugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri agacokio rita rĩa kerĩ nĩ wĩra wake gwĩkũranĩra. Ici ingĩ ciothe cirahũrwo nĩ siasa. Mũndũ mũthenya ũrĩa agakorwo agĩthurana agakorwo akĩhutia na kuona, akona kĩrathi akahutia kĩrathi, akona Huduma Center akahutia Huduma Center, akona igoti akahutia igoti, akona igoti, akahutia thoko akona thoko. Igakorwo nĩ wĩra ũrĩa mwĩranĩire nĩ mwahingirie. Mũndũ ũcio agokĩra kĩroko akiuga reke thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere kũringana na tũruto mũtingĩra ũrĩa cia ruto tu mũngĩra nginya cia mũng'ethanĩro ruto agĩtarĩrwo marĩa ekĩte rĩ ona mũng'ethanĩro marorwo nĩ kĩmekĩte gũtirĩ mũndũ ũrathurwo tarutĩire andũ wĩra kinya acio me mũng'ethanĩro tondũ nĩ atongoria ona o meke maendeleo mũndũ ndakauge ndegwĩka maendeleo atĩ nĩ ruto ararota okorwo kũruta ruto nĩ kuo maendeleo atiri gĩte mangiona witũ ruto nĩ tũracokia na andũ mauga nĩ tũtamu. Gũkĩrĩ ũguo Kawanjikũ ũrĩa nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna akiuga atĩ kamĩtĩ njerũ ya IEBC ndĩgũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna. No nĩ tũrĩ na certain tondũ nĩ tũkũgĩa na supplementary 1 ĩrĩa ĩkwanjia mwaka ũyũ nĩgetha andũ IEBC mekĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa kĩgĩna kĩao tondũ tene matingĩraheirwo mbeca nyingĩ tondũ gũtirarĩ na commissioners. But we are certain tũgĩkinya mweri wa September nĩ gũgũkorwo kwĩna supplementary 1 na nĩgetha mahote gwetherwo budget. Iceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tuge showa showa. Showa showa. Rao